Ngucanio ici na iria igucĩrĩirie mũigana wa timu 90 kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Runyenjes iraharĩrĩrio nĩ mũmbunge Karemba Mũcangi na kũrĩa ithakĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Ahotani a ngucanio ici Katha Jewelry FC makinukia muciĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 200 na akere ciringi 150 na makĩria anake aya makiona mweke wa kuonania taranda ciao kũhĩtũkĩra hĩtahĩtano icio. Serikali mumote kuleta tournament ino nyingi nendo anya kukuza talent ino tunacio huko gĩcagi. Mupira ure mwega marefari marega ni twacokia ngatho mupira ure mwega lakini tutiramucindira mucindwa umuthi twacindwa 2-1 ire rita rĩtu rĩa mbere gukinya finals ya constituency level. Next season nitutugoca gikombe kiu. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge Karemba akiuga itanya nĩ gũthondeka timu ya gĩcigo gĩkĩ na ĩrĩa ĩrĩnyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ cia icigo mbunge gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Na nĩ turakena nĩ tondũ thirikari nĩ thiĩte ĩgĩkagĩrĩra mũno ũhoro ũrĩ wa gũkorwo tũkĩinvest thĩinĩ wa talent nĩ tondũ nĩ tuonete mĩthako ĩno anake tũmarĩ na talent gũkũ twĩna athaki mangĩthakĩra irabu nginya iria twĩgucaga na kũrĩa ũguo Ngeretha na twĩna wĩtĩkio tũgakũna chaive ino no tuvote kũmatethia. Atongoria arĩa marekinyĩtie hingo ya ngucanio icio cia finals mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Embu makĩũria thirikari nene kuongerera kĩmanjĩka kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathako nĩguo mahote kũharagĩria ngucanio ta ici maingĩ. Thĩinĩ wa CDF gĩcunjĩ kĩa 2.5 to 3% gĩkoragwo thĩinĩ wa mathako. No ngĩrora constituency ina gĩcunjĩ gĩa kiuma 2 to 3% gĩkĩingĩra ũhoro-inĩ wa mathako nĩ ũhoro ũranyitirĩra andũ matũra maingĩ na matũra matiganĩte na nĩ ũhoro wa bata mũno. Mũbango wa sport toyo nĩ kũreta andũ bamwe nĩgetha ndeto cia mental health kana ndeto cia gĩakiri ũboro wa gwĩciria kũnene kana depression kana emotions ikathiĩ thĩ kũhĩtũkĩra sports. One of the things ĩrĩa tũreka nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrainda imwana ivarori tukairuta kũrĩa njovire tukairuta kũrĩa maũndũ mathuku handũ-inĩ ha metha ya mathako Inoro TV ĩjĩtagwo Mũgũre wa Karũirũ.